Itua riria rikinyanirio ni mucirithania wa igoti-ini James Makau rigikirira kihingo kaunti ya Kiambu hari uhuthiri wa kigina kia nyongerera gia ciringi mbirioni 16.5 kiria kiriga kuhitukio ni mbunge ya kaunti ya mucirithania uria wagumirwo ni nditimurano. Kurigana na mucirithania Makau no nginya ciira uria ugathikitwo igoti-ini ria gatiba ni MCAs ikumi ugitetia mucirithania uria wahuthirirwo kuhitukia kigina kiwambio thikiririo kuria maratetia kwa huranio gwa kamiti ya kigina na kamiti ya budget undu uria ni mugaru na watho. This particular bill must be moved in the county assembly by the relevant committee. MCAs aya kuhitukira wakiri James Makau na Titus Ochichi moigite kuri tariki 21 mweri wa Kihu mwaka-ini oro uyu kamiti ya mwanya ni yathondekirwo mugaru na watho wa mbunge niguo kuhitukia kigina kia nyongerera mucirithania uria moigite warongoreirio guthinikania kamiti iria ihetwo wigiririki ucio thutha wacio kuregana na riendekithia riu. Ni monire ni wega mabunje kamiti ya finance tondu ithui turutaga wira na kihoto na ithui tuthiana na uma nigetha mekire andu angi aria makuina rwario rwa executive ithui tutihana ugu ithui turutaga wira uria gubatie. Ni mathire handu mathaa meri makiaririria mathabu ma thirikari mbirioni 16.5 na mathaa matatu ucio ni undu utari woneka. Kiria turenjera ni kihoto na tutiri no horo wa ati ni mundu turahura na twina mwihoko kihoto ni gikuonekana ithui tutiracoka na thutha tukurepresent andu a Kiambu uria gubatie tukifuataga watho. So kaunti ya Kiambu mwero ni igoti iyo budget mbeca mutikagerie kuruta ona ciringi. Ariu thirikari ya Kiambu na muthurimi wa budget cia kaunti mari na thiko 7 gucokia ciira ucio rio kagwetwo tariki 9 mweri uyu kuheana mwerekera makiria. Amwe ya aria mathitangite ciira uyu ni Stanley Kiarie, Peter Karuga, John Gure gatagati kagi. Hadi-ini Hakameme TV, Jitagwo Maina, Kihumo.